Kiumia kimwe mbere ya ithurano cia macani itabanĩtio guothe bũrũri-inĩ, njatũkano ya arĩmi nĩ yumĩrĩte itinga-inĩ rĩa makomboki thutha wa abitha ũmwe wa gũthima macani ceceni-inĩ ĩmwe gũikio ngono thikũ ithatũ hĩtũku agĩkũĩrwo gũthogaratiria gũthima macani. Arĩmi a mĩena ya Ngũrwe-inĩ, Mairi na Kangarĩ nĩ mokĩrĩire ũrũgamĩri wa itinga rĩa cai rĩa makomboki makĩrĩcukĩra kũrĩra njama na karani ya gũthima cai nĩguo maiye cai wa arĩmi na njĩra ya gũthogaratiria gũthima cai. O hĩndĩ ĩrĩa tũraiguire ũhoro ũcio nĩ tũramakire mũno, nĩ kuona atĩ tũkoragwo tũkĩrutĩra factory wĩra handũ ha gwĩteithia ithuĩ ene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũranyitĩkanire nĩ tũramakire mũno, na niĩ ta mũtumia wĩna tũcani tũnini takinyagio na 200 ingĩtuĩka kiro iria ndatua 200 nĩ ciaiywo o kiro 2 ngona atĩ nĩ haiyĩtwo kiro 100 he mbeca iria njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩoya. Ningĩ nĩ morĩtie honge iria ithũrimaga wagĩru wa ratiri cia gũthima macani ithũrime ratiri iria ithimaga cai nĩguo cai wa arĩmi ũtige kũiywo. Tondũ kwĩna Ministry of Trade na wĩra wao nĩ ũcio ithuthurie factory ciothe na macini icio ciothe icekagwo kĩrĩa kĩingĩra na kĩrĩa kĩoima, tondũ ngĩtwĩra thaa ici kiro iria igũrirwo center-inĩ rĩa 2,400 no ngari wĩ bridge yaingĩria kiro 3,000 wetha nĩwe manager rĩ yaingĩria 3,000 kiro 600 cio kũrĩ ũ. Naguo mwaho wa arĩmi arĩa maranyita mbaru gũcagũrwo rĩngĩ kuma directors arĩa marĩ kuo nĩ mokĩire directors a tene nĩ ũndũ wa kũingĩria ũteti sector-inĩ ya macani, makiuga karani ũcio ũraikĩtio ngono aracokire kũrekio na ndanakinya igoti-inĩ na atĩ nginya ratiri ĩracukĩrwo gũthogwo nginya rĩu noyo ĩrathima macani kĩoneria atĩ ndĩarĩ na thĩna. Ona ndũratũmakia nĩ ũcio karani aigirwo harĩa ha thigari agĩstepwo hau thutha wa mathaa maigana ona akĩrwo athiĩ, na no even today ratiri ĩyo yanyitĩtwo no ĩragũra macani, karani ũcio no aragũra macani, kanyitwo twarwo haborithi atigire kũiya macani gũkũra gĩtuĩka nĩ iga macani. Ũguo no tũtige kũhũra siasa cia gĩko na cia kũhakana ndoro. Arĩmi acio kuma mĩena ya makomboki, Kanderendu na Gatĩa-inĩ marokĩrĩra minista wa biacara na iganda thirikari-inĩ ya kaunti ya Mũrang'a Kĩmani wa Mũgo makĩmũcukĩra kũhũthĩrwo na gũcogerwo nĩ directors a tene, makiuga rwonge rwa gũthũrima ratiri cia gũthima macani rũkoretwo rũgĩthũrima oro mweri. Thutha wa mũthuri tũraheire gĩtĩo mũno CC wa trade Paul Kĩmani kuma Mũrang'a kaunti kũmahobanĩria na thutha kũrorwo ratiri ĩrĩa arathimaga nayo ĩrakorwo nĩ ĩratũia kiro 2 he gĩkabũ. Nĩ tũcaĩte mũno tũkeyũria maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere itinga-inĩ ritũ rĩa makomboki, twĩna board of directors, twĩna management arĩa twĩhokeire wĩra witũ. Arĩmi aya nĩ meranĩire gũkanaumĩra na kũnyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte cia gũthura arũgamĩri a itinga rĩao, makiuga nĩ maranyita mbaru ũrũgamĩri ũrĩa ũrĩ ho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.